Umuthi tukumurika mathogora ma indo citiganite thiini wa thoko ya Ruiru kaunti-ini ya Kiambu. Thogora wa minji ikunia ria kilo 50 cirendio ciringi 2,500, gacuku ga kilo 2 gakendio ciringi 100, waru ikunia ria kilo 90 cirendio ciringi 3,000, irebere imwe rikendio ciringi 700 na ko gacuku kamwe gakendio ciringi 100. Karati ikunia ria kilo 110 rirendio ciringi 3,500, gacuku kamwe gakendio ciringi 150. Kabici imwe rendio ciringi 80, gitunguru kilo 1 gikendio ciringi 80, macungwa ikunia ria kilo 90 makendio ciringi 3,000, nyanya kireti ya kilo 42 cikendio ciringi 1,500, mboco muthemba wa nyayo ikunia ria kilo 90 cikendio ciringi 11,500, kilo imwe cikendio ciringi 80, mboco muthemba wa irimũ kilo 90 cirendio ciringi 7,500, mboco muthemba wa yellow beans ikunia ria kilo 90 rikendio ciringi 10,600, njahi ikunia ria kilo 90 cikendio ciringi 7,000, nayo kilo imwe ikendio ciringi 100. Na macio nĩmo tũkotete gũkũmathĩra kĩondo-inĩ kĩa mathogora ndũnyũ-inĩ. Niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.